Ngatho nĩ ũndũ wa gũcoka President William Ruto nĩ akorwo agĩtongoria bũrũri gũcakaya gĩkuũ kĩa mũndũ ũrarĩ ngumo nene bũrũri-inĩ. Oroho gospel industry nĩ ĩracakaya gĩkuũ kĩa ũmwe wao, mũini warĩkia kũhurũka. Mũini ũyũ aririkanĩtwo ta mũndũ ũranyitĩrĩire gospel industry in a very special way, na gĩkuũ gĩake gĩagĩkorwo gĩgĩtiga ithenya. Radio and TV personality Dr. Ofweneke wa kũrĩa Radio and TV 47 nĩwe wakorwo agĩcia ndeto cia gĩkuũ kĩa mũini ũyũ ũrĩa watiga arata ake hamwe na family yake na Kieha Kinene. President Ruto nĩ akorirwo agĩtũma ndũmĩrĩri yake ya macakaya thutha wa a very powerful politician, political figure during Kibaki era, Kibaki time, gũkorwo akĩhurũka. Ũrĩa warĩ principal secretary wa gĩthomo hĩndĩ ya thirikari ya President Mwai Kibaki, Karega Mutahi, nĩwe warĩkia kũhurũka na President Ruto kũgerera ndũmĩrĩri akorwo agĩcakaya gĩkuũ gĩake na gũciana a Kenya ndeto ĩno ya Kieha. Atongoria angĩ a gĩsiasa oroho nĩ makorwo makĩnyitanĩra na President Ruto na bũrũri kwa jumla gũkorwo magĩcakaya gĩkuũ kĩa mũtongoria ũyũ wakorirwo akĩnyitĩrĩra ministry ya gĩthomo na njĩra nene mũno. Tũgatũma pole citũ kũrĩ arata na family oroho bũrũri mũgima nĩ ũndũ wa gũkorwo lose andũ aya a bata mũno. The gospel industry gĩthiĩ na mbere na gũcakaya, eno so bũrũri ũkĩririkana Karega Mutahi wakĩrĩ ngumo hĩndĩ ya thirikari ya President Mwai Kibaki nĩ ũndũ wa mũcango wake harĩ ministry ya gĩthomo. Thiĩ na mbere na make sure nĩ ũra turn on your notification nĩguo hingo ciothe ũkamũkĩra updates citũ. Tũcemanie na wa next one.